Kambĩ ya Kakuma nĩ ĩmwe ya kambĩ iria nene mũno cia kũhe ũikaro arĩa morĩte mabũrũri-inĩ mao kumana na mbara kana ũkĩa. Arĩa maikaraga kambĩ-inĩ ĩno maumĩte mabũrũri-inĩ ma Sudan ya mũhuro na Somalia kũrĩa gũkoretwo na mbara cia ihinda kwa ihinda. Kambĩ ĩno hamwe na ya Dadaab ikoretwo irĩ ũhurũko mũnene kũrĩ arĩa makoretwo makĩũrĩra mbara na ng'aragu mabũrũri-inĩ mao na nĩkĩo bũrũri wa Netherlands ũheanĩte ũteithio wa kĩmbeca kũrĩ kambĩ ici. We have today launched the program of Prospects, which is a program that tries to link all the humanitarian assistance that is being provided by the international community in the refugee camps to equal that also with efforts for the host community and to facilitate a close collaboration between host community and refugee community. Bũrũri wa Kenya ũrĩ gatagatĩ ka mabũrũri makĩria ya matano marĩa maramũkĩra ũteithio kuma kũrĩ bũrũri wa Netherlands. There's a big program in 8 countries for 4 years. In total, some 500 million euro is involved. So that's a sizable amount of money. It is money that is already with the 5 participating organizations. Gavana wa kaunti ya Turkana Josphat Nanok augĩte ũritũ ũrĩa ũngĩ kaunti yake ĩkoretwo naguo nĩ wagi wa maĩ ona gũtuĩka kaunti ĩno ĩrĩ na iria rĩa Turkana, akiuga nĩ atanyĩte gwĩtia ũteithio wa gũtheria maĩ maya. Also, solutions around the saline water in some of our huge aquifers. I think those are areas where we've discussed trying to see where they can be able to leverage their technology and their capacity and ability to support us on those areas. Iria rĩa Turkana nĩrĩo iria rĩrĩa inene mũno rĩkoragwo kũndũ kũmagaru thĩinĩ wa thĩ na itanya rĩa Gavana Nanok nĩ kũhũthĩra maĩ maya kũnyotora mũingĩ wa Turkana.